Haho gutumuka thiini wa kaunti ya Kirinyaga thutha wa migunda kuhithukirwo ni ngigĩ kurerikana na irikoretwo ikiagagia muingi mwena wa rugongo rwa bururi. Farene turite thondeketwo tumarima magekira tumarima magekira riu turenda mucaina oke na tinga ciambirie wira. Magana ma muingi kuhinyiririo guthie maguru thutha wa mugomo wa ngari cia ukui wa muingi mwena wa Kasarani guku kaunti-ini ya Nairobi. Na Kiriga guthie na mbere guthiururukiria kuhingwo gwa kirabu kimwe mwena wa Karati na Nyeri gukirikana iritu makoretwo makiina menjaga.